Ugero ombue Eno Kenya neito toti kwenda Samantha. Oi Samantha, oi Samantha. Matigedo kiria aya ale niendire moraika Syck Junior no kwaria iwali we ujei iwali rekadi wega ndoga kombole rumu ikore na Samantha mundu tanywa ndetheka agukurire maitho mundu tanywa ndetheka agukurire maitho oi Samantha, oi Samantha. Sema Simbaa. Andoitone tugembu Samantha neugero ombu Andoitone tugembu Samantha neugero ombu Eno Kenya neito toti kwenda Samantha. Oi Samantha, oi Samantha. I love this. Simbaa. Niara isirio bei Samantha ne milioni Andu hori mutocio Syck ngure mburoti Newega ugikondo kamba gwika mathabu Newega hurwo kisi hende ria urafiru Newega nyitwo handu hende ria urafiru oi Samantha, oi Samantha. Andoitone tugembu Samantha neugero ombu Andoitone tugembu Samantha neugero ombu Eno Kenya neito toti kwenda Samantha. Oi Samantha, oi Samantha, oi Samantha, oi Samantha. Hey, aye, aye, aye. Sunday. Morife, don't learn. Serikali saidia. Sema Simbaa. I love it. Simbaa. Jeshi muigu kukana ni muinukire Ati jeshi muigu kukana ni mukomire Ahiki amatakare maihoire guku Ahiki aria takare maihoire guku taine gaka taine amataine taine karea tete mataine taine gaka taine amataine taine karea tete ma ando iname. Sema Simbaa. Asio mathukirie ahiki aria mweguku ni mukomire Ni ahiki aria mweguku ni mukomire Na niguo Syck Junior ahana mbia Na niguo Syck Junior ahana mbia taine
taine gaka etaina mataine taine karia etete mataine taine gaka etaina mataine taine karia etete ma ando iname eni Inda atiriri niwe ni kuri gukorwo wina mbia na kuhana mbia riu ni mbeca hana kana ena cio Syck ena mbia kana ni kuhana tena cio auga ahana mbeca uguo no kondari ni ukwage tucokeria kiuria kiu kana ni kuhana kana ena cio no ahana ko ena cio no ahana na bado ko ena cio na ningi bado no ahana na korwo atari Haya ithu tuli nacio kule kwa pebilia 137171 account ni mwandike demo K amount wekira shilingi 99 magotugana kimathike ya shilingi 300 pebil 137171 account ni mwandike demo K amount wekira shilingi 99 magotugana kimathike ya shilingi 300 kwena muhotani kana no uretha no nake etagwo Mary Nyawera 0703 ikariga na 182 hello Mary Hello. Kwerwa atia Nyawira? Ni kwega biũ ndirĩ na kaũru. Nyawira mwena ũrĩkũ? Nyawira nĩ mwena wa na gũkũ Naikuru. Naikuru wĩkaga atia kuo? Gũkũ no kũruga ndugagĩra andũ taruga kwĩna kaheho ĩ. Gakĩmarugĩra gacai gacũrũ ũguo. Gacũrũ mũno kwa njai? Ni hau gacũrũ gaka ka mandacũ. He ũndũ ũkũgeretie na thimũ yaku? Kũrĩa kwa Best Now. Ni ngugeretie. Na maratumenyithia we nĩwe mũhotani wa ciringi 300. 300? Kana tiwe wĩtagwo Mary Nyawira kuma Naikuru? Nĩ niĩ. Aya mbeca icio nĩ igũteithie Mary. Thengiũ mũno ndakena. Aya. Okay. Ucio tagwo Mary Nyawira na nĩakĩhota na ciringi 300 na ndananina nĩ atigĩngĩta cio ũrabatara gũthiĩ harĩa ha M-Pesa Paybill wĩkĩre 137171 account name wandĩke demo K amount wĩkĩre ciringi 99 magotugana kĩmanjĩ kĩa ciringi 300 Paybill nĩ 137171 account name wandĩke demo K amount wĩkĩre ciringi 99 magotugana kĩmanjĩ kĩa ciringi 300 thaka maita maingĩ wĩingĩhie mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra mbeca icio. Yes, na gwikaire uguo. Mwaithio nini ni Kim wa kuria manager kula Bruce Springs. Haji na atiriri. Ni Kim hapa Bruce Springs. Ni Kim Bruce Springs. Salimikeni nyote, niko hapa Mwihoko na barafu yangu ya roho Malkia Agi. Si we are sorry. Ile kama Kim no geithia Malkia waku. Kai. Etagwo Agi. Haya. Ugadomereri hiyo. Na kimapenzi wewe. Akia nani? Na ni mageithio ni Banize kule mwana Raibon mwana wa Thika. Niguo. Tu tukinye kule matuka-ini. Tugicokereria ri. Syck de uyu ka thi na mbere na rwimbo. Syck tutware matuka-ini. Simbaa simu igukukana ni muinukire ni simu igukukana ni mukomire Urerorera Kameme TV.